Maobithaa a borithi manyitanĩire na DCI kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie bangi itũũra-inĩ rĩa Mundooro Gatundu ya mũhuro. Bangi ĩyo nĩ ya mũigana wa ciringi 157 na andũ erĩ arĩa marahithũkirio nayo nĩ maikĩtio ngono. Kwa hiyo bangi kulikuwa na hii inaitwa vifurushi 48 na iko ingine ile iko tayari kabisa kuvuta ambaye ni 10 kilos na rolls ile misokoto sasa 773, alafu hii ya mawe 15 ambaye dhamana yake ni 1,157. Nduthi ici kuratuĩka nĩcio ekwĩrwo acio marakuĩte bangi o nacio na marakunyanĩirwo nĩ mũingĩ kũrĩ maobithaa a borithi. Yangu ni kupeana onyo kwa wale ambaye wanasafirisha hii bidhaa ili yetu, hata wale wanakuja kuhusia our youth, hata wale watu wengine, hiyo hatutakubali kabisa. Tuko na suspect mmoja na iko wengine pia wamekamatwa, na mwenye bodaboda hiyo mmoja alitoroka, lakini hizo bodaboda pia tutazipeleka mahakamani pamoja na hiyo bangi. Maobithaa a borithi makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na ndawa cia kũrebia gwĩtuĩka ũhũthĩri wacio nĩ wongererekete kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. O kiumia-inĩ gĩkĩ bangi ya mũigana wa milioni 1.5 nĩ ĩrahithũkĩtio gĩcagi-inĩ gĩa Andũ. Tumesema tunajua mahali wanaficha hii bidhaa, wanaita mashimo kwa mashimo yao. Tuko na Andũ, Junja Farm, area Gatongora huko, na pia hii area ingine ya Kithogoro. Hiyo area zote tumejua. Kwa hivyo hata wakienda wapi tutaweza kuwakamata na tutawapeleka kotini. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ warutĩte watho wa mũngũrũrio ũyũ, mũingĩ ũkĩũrio gwĩtĩkĩra kumbũra andũ arĩa marendia ndawa cia kũrebia nĩguo kũhonokia andũ ethĩ arĩa kũratuĩka nĩo makoragwo marĩ itanya rĩa kwenderio ndawa icio. Handũ-inĩ ha Mundooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.